inua tu hivyo. Geuka nyuma. Ona watu wa nyuma penye anaiko. The Togo kete kuyadekithia mass registration doka na family doka na rata na natumia ya murona haha twoka ithuothe nigetha twoye kura nigetha twakinya August tukahe mutumia kura uwe kuruta wira aturutire wira athondeke roisambu eno ikoro tari njeru riu ndagike eno ya muiso turauga 6th nimakahinga githunano giki kia kuoya voter registration ado maumire matige gweterera ati muthenya wa muisho sai ndio chance yako tokea sahi o modo aumire oye kura riu tutirenda kuhuthirwo ni andu ta tumia ta yuthi tutirenda uguo turenda kuga tukorwo na kithurano gya thayo o modo oke politician ore urenda gucagurwo erutire acagurwo ni andu ndakahurithania andu akoro akiugereria riu no thayo na mundu uri utoyaga kura niwe ukoragwo agicagura mundu uri utarendekana na njirengi so niwe gacia na cito anake ito airetu ito atumia ito athuri ito ma make sure ni mawe akura ditariri na macenji akura nigetha o mundu haria hakuhi ariho tondu nigetha makahota kukorwo makihura kura hindi iria yagiri.